nginya akiutua rwimbo ati kwaja ambiriirie na rwimbo rwake rwambiriirie na ati oi nĩmũhonokaga mũno na nĩmũngũrirwo nginya ona mũtongoria oi akigwa mwena ũyũ wa Chairlady nĩndakuga ndauga oi nĩmwateire kĩ hũrĩrai Kigia Esther rũhĩ wega Bishofu ndamũgeithia mũno na ashirika othe na ndamugeithia muno muriega hamarĩtwa njĩtagwo Kigia wa Esther na ndikĩrĩ mũini athengi wa gũkorwo ndĩ mũini nĩ nyendete Jesũ nĩ tondũ ithuothe tũtikĩrĩ ciũmbe cia Ngai ũguo no mwaka tũgagĩtĩa ũrĩa watũmbire nĩndehire my colleague Regina nigetha akĩruta wĩra wa Mwathani na tũkĩrutanĩrie oho nigetha nani ngĩrathimwo thĩinĩ wa gĩthaku kĩu kĩrakwo ndaheana thimiti 10 ndĩmũhũrĩre wega kũratuĩka nĩ ũngĩahutia kĩmũndũ na nĩ mwena wa kĩgongona ũrauga DJ tũrĩina wega tũrĩ harĩa nja no ndĩkĩinaga woi nĩ wateire Njeri Gaitu harĩa wakagũrũkĩtie wakeraga oi nĩguo ũgathũkĩria maica asanteni sana our senior planner Mheshimiwa Jogu wa Njoroge na Njeri